Douglas Kamau Wangari, mwanake wa ukuru wa miaka 40 kuma itũra-inĩ rĩa Rũkanga mwe kaunti-inĩ ya Kirinyaga, no hindi arahonia nguro cia rithathi mbaru-inĩ na guoko-inĩ gwake yatũngirio hindi ya mũrũngano wa mũthĩ wa Sabasaba. Kamau akoretwo thibitarĩ-inĩ wa White Rose Mũtithi hindi-inĩ rĩa mweri ũmwe na arĩ thibitarĩ akĩamũkĩra riboti ya President William Ruto ya kũrĩhwo kwa arĩa othe maguraririo hindi ya mirũrũngano ndeto ĩrĩa mũtigĩte na wagagu. Ni ndarĩ within Makutano town no ndiarĩ ũmwe wa andamani ona rithathi harĩa angoreire o haraihu ndadimĩtire ndĩti mũgwanja aca niĩ ndiarĩ na ũhoti tondũ nginya wĩra no kũhacũra nĩ effort ya arata na nĩmeka ũrĩa mahotire na ndirahota kuona biru yakwa na ndĩrauma. Kũringana na Kamau, tarĩki 7 mweri mũhĩtũku arĩ taũni-inĩ ya Makutano hĩndĩ ĩrĩa mbeũ njĩthĩ thirikari ya Gen Z marĩ mũrũrũngano-inĩ na hau maabitha borithi makĩambĩrĩria kũrathũkia mĩcinga na rithathi ĩgĩkora Kamau mbaru-inĩ yake na gũtuĩkanĩria guoko-inĩ gwake. Ici ruo ndĩna ruo mbaru-inĩ tondũ nĩ ciahutirio na ikĩgĩa fracture na ngona ruo sana hindi ya gũkoma kana ngiũkĩra kana ndatwa kũinamĩrĩra. Marĩ atatũ, Kamau ekorire thibitarĩ-inĩ wa White Rose mwena wa Mũtithi, ũmwe wao agĩkua nake aratũire gũkũ ihinda-inĩ rĩa mweri ũmwe. Thibitarĩ ĩrĩa ndatwarirwo twekorire twĩ andũ athatũ no erĩ nĩo twahonoka twauma twĩ agima, twatigirwo nĩ ũmwe witũ tũrĩ o thibitarĩ-inĩ. Arabu rĩu ndĩna mũrata ũngĩ twamenyanĩra kũu thibitarĩ bado ahũrĩtwo ya kĩongo no sawa nĩ mumu. Mũndũ werutagĩra wĩra wake wa gĩbarũa rĩu atigĩtwo na wonje toĩ kana nĩ akahona na harĩa ethagĩra gĩa kũrĩa rĩu no eteire mũndũ ũngiuma na thome amũhe gĩa kũrĩa. Ndarĩ hacũra ndĩnyitĩtie handũ tũraruta wĩra wa gũthambia mĩtũngi ya iria na ti wĩra mũhũthũ thaa ici kũringana na ũguo niumĩte ndikuona ta ingĩcokereria wĩra-inĩ na ihenya to ndĩna fracture ya mbaru na guoko bado na nĩ gũtake long mieri kuma 5. Jambo hili limetuacha na wasiwasi mwingi kwa sababu vijana walikuwa wanajifanyia kazi, sasa hawajiwezi, wengine wameuawa. Rĩrĩa rĩangĩ marakenerera itua rĩa thirikari rĩa kũmarĩha nguro iria matũngirio hindi ya mĩrũrũngano, Kamau arĩ na wagagu na kwĩna hotekeku mbeca ici ndagaciona kuona maabitha borithi ceceni-inĩ ya Makutano nĩ maregire kũmũhe ũmbi. Ingĩhoya thirikari tondũ ndagĩka ĩno ndĩragerera maũndũ maritũ mũno, ingĩrutĩra wĩra ũndũ arathũkũmaga ti kũruga gĩa kũrĩa no heiro. Ingĩhoya thirikari ndagĩka ĩno andũ magĩtuĩkĩka marĩho ngĩonera ũmbi yakwa ĩtige kũregwo nayo na ngĩtuĩke ũmwe wa arĩa megwĩka ũrĩa arĩa tũkĩheo nĩ kĩndũ nĩ thirikari. Rĩu nĩ ahoete thirikari gũthikĩria kĩrĩro gĩake aheo ũmbi na akũraria ũmwe wa arĩa makarehwo nguraro ici. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Rũkanga mwe kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kiarie.